Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kuma na gĩkeno kĩingĩ mũno kũrĩa mwena wa Ruiru kĩhunguro, rĩrĩa andũ magũthiĩte kũruta muhiki kuma mũciĩ kwao nĩguo athiĩ akanyitithanio and later on gũgĩkorwo na sherehe. No ta ũrĩa mũkĩũĩ, rĩrĩa mũhiki ekũgĩrwo kwao mũciĩ, nĩ gũkoragwo na nyĩmbo nyingĩ cia gĩkeno, na nyingĩ nyĩmbo cia gũtũma mũhiki agĩkorwo akiuma thĩinĩ wa mũciĩ wao. Na nyingĩ nĩ tũkĩonaga atumia nĩ makoragwo makĩara macuka. Na rĩrĩa kaũndũ gaka gagũthiaga na mbere, kwĩna andũ makũrũgamĩte igũrũ wa septic tank. Na rĩrĩa makũinaga septic tank ĩno nĩ ĩkorirwo ĩkĩmomoka, na koguo yahobanĩria andũ arĩa makũrũgamĩte igũrũ wayo. Na andũ acio kwĩna andũ 6 arĩa makoretwo makĩhurũka, na nyingĩ gũgagĩkorwo kwĩna arĩa magurarire na nĩ maragĩkorwo magĩthondekwo thĩinĩ wa thibitarĩ ĩmwe kũrĩa mwena wa Ruiru. Gĩkeno gĩtuĩkire maithori, na nĩ njũĩ it is a very sad day kũrĩ mũhiki na mũhikania, tondũ ũhiki ndũnagĩtithia no ũrathiĩ na mbere, na nĩ njũĩ ngoro na meciria ciao cirĩ thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũyũ. Na nyingĩ njuge atĩ my sincere condolences kũrĩ andũ arĩa makĩruzĩte their loved ones, na nyingĩ arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa thibitarĩ magĩire na nguraro, Ngai akorwo akĩmahe ũhonio wa naihenya. Thank you guys for watching, tũkorwo tũkĩonana rĩngĩ in the next video. Bye bye.